Nĩ Januari tarĩki nĩ 4 mwaka nĩ wa 2019. Harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ, twagĩkwendithĩria mwaka mwerũ, nĩ amu nĩ hĩndĩ twagĩkorwo tũkĩambĩrĩria wĩra mwaka ũyũ. Happy New Year. Happy New Year to wahu. Twĩrĩgaine o. Twĩrĩganĩte o mwaka mũkũrũ, na rĩu twakorwo tũgĩcokereria nĩguo tũkorwo tũgĩtwarithia maũndũ na mbere mwaka ũyũ wa 2019. Na nĩguo na tũgagĩcokeria mwĩroreri ngatho nĩ ũndũ wa gũkora atwetereire. Nĩguo. Tũmũmenyithie marĩa matinda makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na nja wa itonga cia bũrũri. No mbere ndaya, mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire nĩ atĩ Makĩria ma arutwo 1000 gũteithĩka na mũtaratara wa Wings to Fly kuma kũrĩ bengi ya Equity. Anyiti itemi a gĩthomo kuma kaunti-inĩ ya Isiolo kũmenereria ciĩko cia arutwo kuoha nda rĩrĩa marĩ thukuru. Thirikari ya kaunti ya Kajiado kũhe endia a mĩa a maĩ mĩeri 2 magathĩke macini cia gũthambia maĩ ma cumbĩ. Na ndũgagĩthiĩ haraya, nĩ amuona metha-inĩ itũ ya mohoro tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ atũmenyithie nĩ marĩkũ atũthagathagĩire ciĩgiĩ mathako macio. No matemo no tũgĩcokereria tũgũkũmenyithia maya na mangĩ maingĩ. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ. Mohoro ma Gĩkũyũ TV ũkĩreherwo nĩ Equity Bank. Equity Bank, your back to school bank. No ũrĩhe shopping yaku ũkĩhũthĩra Equity Mastercard, Visa card kana American Express cards hatarĩ marĩhi. Equity Bank, your back to school bank. O rĩngĩ tũgakũnyita ũgeni gĩkũnjo-inĩ gitũ kĩa mohoro hwaĩ-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wahu wa Kamau, nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko etagwo Susan Kibe. Na niĩ kũrĩ mwaka mwerũ, rĩtwa rĩakwa no Mũirũrĩ John Mũna. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ya Isiolo nĩ mamenereirie kuongerereka gwa ciĩko cia arutwo kuoha nda marĩ thukuru, makiuga ciĩko ici nĩ cũngĩrĩirie gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ĩno gũkorwo gĩkĩhotoma na njĩra nene. Mwandĩki witũ wa mohoro Irũngũ wa Mwangi nĩ ũratwanjĩrĩria gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro na riboti ĩyo. Thĩinĩ wa mwaka wa 2018, Minista wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ Barũthi Amina Mohamed gatagatĩ ka atongoria angĩ matiganĩte makĩyumĩria na magĩkumithia mũbango wa kuoha nda harĩ arutwo, kũrĩa mwaka mũthiru kuonanirie ũrĩa arutwo aingĩ mathiĩte na mbere na kwĩingĩrania na mĩtugo ĩno ya kuonana kĩmwĩrĩ. The question they should be asking is, as Kenyans, are we going to sustain this or are we going to import people to sustain it? Nĩ kumana na ndeto ĩno kũrĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Isiolo meyumĩrĩtie na gũkũmithia ndeto ĩno na njĩra nene, makiuga thĩinĩ wa mwaka mũthiru arutwo aingĩ kuma kaunti-inĩ ĩno ya Isiolo nĩ makorirwo makĩoha nda. Ni msingi bora wa maisha. Sehemu ya Ngaremara tumekuwa na matatizo sana. Wasichana wengi wamepachikwa mimba wakati tulikuwa tukifanya exam hizi zilizopita, tumegundua kwamba wasichana wengi walikuwa wamewekwa mimba. Hili ni jambo ambalo ningeliomba wazee na vijana wote waliangalie. Oho anyiti itemi aya nĩ maugĩte rĩrĩa mwana wa thukuru oha nda hakoragwo harĩ thĩna, makĩria harĩ mwana ũrĩa akuĩte nda, thĩna harĩ gĩthomo gĩake na thĩna harĩ nginya bamĩrĩ yake. Kwa sababu makamo ya watu kuoana inajulikana na wakamo ya watu kuingia katika vitendo vya ndoa inajulikana, na wale wasichana wanaposhika mimba namna hii inakuwa ni matatizo kwa yule msichana mwenyewe, matatizo kwa yule mtoto ambaye yuko tumboni, na ni matatizo kwa elimu yake, na ni matatizo mpaka kwa wazazi wake. Rĩu aciari nĩ makĩũrĩtio gũkoragwo na ciana ciao hakuhĩ, kũrĩa kuonekanĩte arutwo arĩa makomboreirwo nyũmba nja wa aciari ao, acio nĩo aingĩ makoragwo makĩoha nda. Wacha mtoto atoke kwa mkono wako asubuhi na arudi kwa mkono wako, awe wa mvulana awe wa msichana. Tuache mambo ya kukomboa manyumba. Hii ndio inachangia sana wasichana wa Ngaremara ama vijana wa Ngaremara kupasha wengine mimba kwa sababu wazazi wayuko karibu. Tumepata hasara sana. Mtoto ambaye unashughulikia kutoka primary mpaka ikifika secondary, ikifika high school, sasa ndio hiyo amepata mimba na ameharibika. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV, rĩakwa nĩ Irũngũ wa Mwangi. Ngatho cia mwanya, Irũngũ wa Mwangi, nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na tukĩrora riboti ĩngĩ nĩ atĩ thutha wa mbica cia kairĩtu kamwe ga thukuru mwena wa Nyĩrĩ gũkorwo igĩtambio nenda-inĩ cia kĩrĩu gakĩonania kana ikĩonania gũkorwo kanyuĩte njohi, rĩu rũhonge rwa kũrũa na ndawa cia kũrebia hamwe na njohi cia ibango nĩ rwambĩkĩte birigiceni ya gĩtũmi gĩa kairĩtu gaka kuonekana karĩ karĩu thitĩnji-inĩ ya Karatina. Follow your role model. So mimi na follow my role model. Anakuja message. When my aunt is in, anakuja message. Na tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ makĩria ma arutwo 1000 nĩ magunĩkĩte na mũtaratara wa Wings to Fly kuma kũrĩ bengi ya Equity. Ndagĩtarĩ James Mwangi ũrĩa nĩ mũnene wa bengi ĩno akĩaria ũmũthĩ thĩinĩ wa University ya Kenyatta augĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũrehete ũgarũrũku mũnene kũrĩa matigagĩrĩra arutwo aya nĩ mamahe wĩra nĩguo makorwo makĩgacĩra mũtũrĩre-inĩ wao. 2 have proceeded to university, and the remaining 2,000 have all gone to TVET schools. So we have had 100% transition, 2,000 to TVET schools and 8,000 to university, our universities. 2 cohorts have finished university, and the third one would be finishing this year. And of those who have finished, we have started seeing that even ourselves, we can't get enough. So all of them are fully employed. For the scholars, I'd like to once again congratulate all of you for working tirelessly and under difficult conditions to secure this scholarship. Now that you have it, what will you do with it? And that, I think, is going to be the most important question for you to answer going forward. Tũgĩthiĩ riboti ĩngĩ nĩ atĩ ũthii barabara-inĩ ya Kamĩtĩ nĩ ũthararĩte thutha wa mũingĩ kuma mwena wa Kahawa West gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrũrũngana makĩmenereria gũthũka gwa barabara. Mũingĩ ũyũ rĩu ugĩte atongoria arĩa mathurire nĩ mamatiganĩirie kuona hatirĩ wĩra makoretwo makĩmarutĩra. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Nja wa Mũru na riboti ĩyo. Thutha wa gũkorwo magĩikia mateta mao kũrĩ MCA wa itũra rĩao, aikari a Kahawa West nĩmoete mathĩgĩ na magakia mwaki bara nĩguo kuona kana nĩmekũiguĩka. Demonstrate watoto na hapa hivi ndio watu wa West tumechoka kukaliwa. Juu msee tumemwambia poa sana atundie barabara, anaona MCA wetu MCA Gatune atundi barabara, anafungia watu maji. Sasa hivi kuna change, tulimchagua tufanyie kazi lakini yeye hakuna kitu anatufanyia. Kwa nini? Demonstration was because we tried talking to him and he was not, he didn't give us a ear nor a shoulder to lean on. Na akatuambia if we want we can demonstrate. So this is what we did. We were demonstrating for our own freedom and for our own development. Aikari aya nĩ makaĩte mũno nĩ kuona atĩ ona thengia wa gũkorwo makĩrũrũngana gĩa thayũ, borithi nĩ meyumĩririe na kũrathũkia mĩcinga. Tumeanza demonstration na amani sana, but deputy wake alikuja na majamaa wake wakaanza kuturushia tear gas, live bullets. Pia kuna dem anazunguka around akona kadhaa, there are over 8 live bullets zimerushwa. Oho ndereba arĩa mahũthagĩra bara ĩno nĩ marateta nĩ kuona atĩ maragerera mathĩna maingĩ rĩrĩa megũkorwo magĩthondekithia ngari ciao na gũkorwo magĩtara hathara. Barabara bwana, nitakuwa na hii barabara itengenezwe. Na tumelia magari zinakatika ma spring zinafanya nini? Hawasikii kilio chetu. Ndio siku ya leo tumeona tuchome, labda watasikia. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV njĩtagwo Wanja wa Mũru. Na tũrĩ o ciĩgiĩ barabara nĩ atĩ mũingĩ kuma mwena wa kwa Maiko Gĩthũngũri thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ marũrũnganĩte magĩkaya nĩ ũndũ wa gũthũka kwa barabara ya Kabara ĩrĩa ĩtakoretwo ĩkĩgerekana kana ĩtekũgereka nĩ ũndũ wa marima maingĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena ũcio arĩ na riboti ĩyo na njĩra ndikĩru. Nĩ kĩrĩro gĩkoretwo na mũingĩ ũyũ wa wodi ya Ngewa Gĩthũngũri thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu magĩkaya nĩ ũndũ wa gũthũka kwa barabara ya Kabara kuona ndĩkoretwo ĩkĩgereka nĩ ũndũ wa marima. Tondũ rĩu andũ aitũ arĩa akũrũ matithiaga kanitha rĩu megũkĩgera kũ nĩ njĩra haya, arĩa nao tũratwara thibitarĩ nao matingĩkinya thibitarĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ mathĩna ma gũtindĩka ngari ta rĩu kwarĩte still to kwega tondũ marima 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 ona ũngĩgeria gũcaria taxi ĩgũtwarĩre mũndũ thibitarĩ ndĩngĩtĩkĩra na ĩngĩ yetĩkĩra ĩgũcharge a lot of money. Atumia arĩa mohete nda onao matikoretwo magĩtigwo na thutha makiuga atĩ makoretwo makĩherwo ciana barabara-inĩ Nĩ ũndũ wa gũthũka gwa barabara ĩyo. Niĩ ndĩ mũciĩ-inĩ tondũ ũranyona haha wa wiki ĩyo wa wiki ĩmwe. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, ndanyitirwo nĩ ruo, ngari itirenda kwambata bara ĩno nĩ ũrĩa bara ĩ thũku. Ngĩũka ĩrĩa yanjoire ngĩiguĩra mwana nĩ ndaciarĩra mwana ha haha na nĩ kairĩtu ndĩragetire wa njĩra tondũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, bara nĩ tũgathondekerwo na nĩ twathuranire na nĩ tũkaumĩra rĩngĩ gũthurana matwĩcirie mũno na waga wona maga gũtũthondekera bara mamenye no ithuĩ tũgakora na atumia tũtigũciarĩra bara rĩngĩ. Rĩu nĩ maikĩtie mateta mao kũrĩ mũjumbe wa itũra rĩu makiuga atĩ ndakoretwo akĩmatangĩkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Itha nĩ twathuranĩte kana tũtiathuranĩte rĩ, na nĩ wathurirwo ngewa wondi rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcagũra na twahũrĩra MCA rĩ, ndokaga na ndaũ ndoigaga. CA witũ nĩ ũcio mũraigua akĩrwo ũretwo Stano, tũkwendaga kuga tũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe nĩ atũrekereirie itũra rĩrĩ ritũ agĩthondeka matũra marĩa mangĩ, gũkũ no ndoro tũrakia. Tũrĩ o mwena wa kaunti ya Kiambu nĩ atĩ nĩ kũrarĩ na gĩkeno na ndũhio itũra-inĩ rĩa Ting'ang'a thutha wa bamĩrĩ ĩmwe gũkũngũĩra gũciarwo gwa cũcũ wao. Hana Wanjirũ Njoroge arakũngũagĩra mũthĩ wa gũciarwo gwa gũciarwo gwake agĩkinyia mĩaka 101. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa gũcerehekea igongona rĩa cũcũ. Cũcũ ena mĩaka 101. Nĩ tũkenete nĩ Ngai nĩ mĩaka ĩyo atũhete na cũcũ, tũkaigua tũgĩkena tondũ mĩaka ĩrĩa tũikarĩte na cũcũ gũtirĩ twaigua tũkĩrakara, ndarĩ akinya handũ agatũnogia, na no twende gũikara mĩaka ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ nake, na nĩgetha tũkenanagĩre hĩndĩ ta ĩno yakinya. Ingĩenda Ngai amũrathime athiĩ na mbere na gũikara ũguo aikarĩte, na o mũtaratara ũcio enaguo athiĩ na mbere na gũkinyĩra oro hau akinyĩire. Wahu wa Kamau gũkũngũĩra mĩaka mĩingĩ nĩ kĩrathimo kũrĩ nyene. Nĩwakĩona cũcũ ũyũ aragĩkũngũĩra mĩaka 101 na ũgima wake wa mwĩrĩ ũkoretwo ũrĩ mwega, agagĩkorwo akĩrĩa wega atekũrĩania irio imwe na imwe. Atekũrĩania irio nĩ ta irĩkũ? Amea kwĩrĩkanaga Wahu wa Kamau kũringana na irio iria tũkoretwo tũkĩrĩa, icio nĩcio cikoretwo cigĩcũngĩrĩria gũkorwo tũgĩikara mĩaka mĩnini. Na nĩ wega Wahu akĩrĩaga irio cia kĩndũire, ũkarĩa kĩndũ ta ngwacĩ, ndũma, irio ta icio, ti kũrokera rĩngĩ cabaci na chipo mũitũ, irio ũtaramenya kũrĩa cikoretwo cikiuma. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ, kĩu nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ mwene Nyaga, na tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩhe cũcũ ũcio mĩaka ta ĩyo. Nĩguo, nĩguo. Na niĩ nĩhoyaga ngakinyia mĩaka ta ĩyo. Nĩma. Na kumana na riboti ĩyo mwĩroreri, twĩtĩkĩre twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ amu tũkwamba tũikĩrie tũkunde ikunda rĩa maĩ, thutha ũcio nĩ tũgũcokereria na mohoro mangĩ maingĩ. Ndũkae gũcenjia mĩtambo. Mohoro ma Gĩkũyũ TV ũkĩreherwo nĩ Equity Bank. Equity Bank, your back to school bank. No ũrĩhe shopping yaku ũkĩhũthĩra Equity Mastercard, Visa card kana American Express cards hatarĩ marĩhi. Equity Bank, your back to school bank.